Thengio muno mundu gwitwo Ikua na Kate mwe monoco wa studio na ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi tuko tukiaraniria na minister wa kigina county-ini ino ya Nyeri bwana Robert Thuo na uria ukoretwo agitongoria ministry no kwa ihinda ria miaka 8 riu na ndeto igie mathire ma county ni aramimenya o wega tau ni gukorwo akirugamirire sector no kwa ihinda ria miaka iyo ndagweta na minister ndirenda ukuhiriria haha ceceni ino TV utwire kwa ihinda riri mwaka-ini uyu wa kigina thirikari ya county ya Nyeri ina mathire o mothe ma aria makoretwo makirehe indo guku. Okay, thank you Kamau. Kenjuge ati mwaka uyu ni tukoretwo na mathire na ni undu ukoretwo ku thiini wa thirikari tondu kigina kiria twaheirwo kuheo mwaka ucio rathire ni giacereirwo koguo hari mbeca tutaheirwo mwaka wa tukihinga mwaka wa June na nacio mbeca itingirire nginya mweri wa December koguo twari na kahinda ta kia mieri 3 kana na tuikare tutari na mbeca no njuge ati mathire ma twina mo ma Nyeri ni kindu milioni 150 na ni turehoka ati haria thirikari ikurekereria mbeca ni tukureha mbeca icio na mathina maria tugikona muno ndu wa wagi wa kuriha mbeca gitumite tucerwo ni kuriha ni ati twina macira matatu thiina wa igoti. Wa mbere tutingika kindu gitagwo budget ya njoherera ni twitaga supplementary budget tondu andu a members ya county assembly ni mathiite igoti-ini magitetia watho uria wasainirwo ni president wa twitaga wa Kara 2024. Wa keri ni ati governors nao ni mathire igoti-ini magitetia ugai wa mbeca cia maguta nicio twitaga fuel levy. Wa gatatu kuri andu mathiite igoti ni undu wa maundu ma bursaries koguo ni kuga tutingikorwo tukiuga ati ni tukuhota gucenjia budget itu tondu twiritwo budget ya Nyeri ni kugwa na kindu milioni 62 koguo ni kuga tutingihota kwika kindu twitaga ceilings na tumenye turaria horo wa mbeca cigana atia koguo hau niho gitumite tucererwo ni maundu macio no maundu macio thirikari nene ngirikania namo na macira macio mehere ndirona gitumi kia remo twaremo kora icio ti mbeca nyingi na mwisho waziri muthenya wa ira ni urari kana auditor general Nancy Gathungu ni aragicerete county-ini ya Nyeri na mamwe ma maundu maria makoragwo magicuthiririo muno ni mathire maria county na mukana uria ihoretete kurutithia wira mbeca ciayo hihi miario irakinyire hana niki aragiukite gugika turatire kwanĩrĩria mathina maria mari thiini wa county na arakenene muno kuigua ati mathina maitu matikinyite mabilion na wa mbere ni ati tugeretie kurumirira matho meho makuga uria mathire magio ni kurihwo hari watho tutaga section 4112 4112 ni ugaga ati kindu kia mbere kurihia thiini wa budget yothe njeru ni kindu gitaga first charge na first charge ri ni thiri koguo wambe urihe thiri utanamba kuriha maundu maria mangi mageni urenda kwanjiriria koguo uguo niguo tukoretwo tukirumirira then tugacoka tukahakikisha ati kindu kiria tanahota kuriha mwaka ucio rathirire ni twagikira budget-ini ya mwaka uyu ungi. Wa gatatu tukageria kuongerera ugani witu wa mbeca iria turongania thiini wa guku ta parking ta maundu ma thoko-ini uguo nicio tugacokaniriria hamwe ni tuhote kuriha maundu maya koguo maundu macio ni maundu matugeretie gwika. Thengiu muno waziri na gucio ni minister wa kigina thirikari-ini ya Nyeri Robert Thuo agituhe uge wake ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi Njambe Njokie Mwaro mwena ucio wa studio.